Ure. It's about that time. Andå arä a meiguĩte gä kä ondo rĩ nä mainũkaga tene andå arä a makorwo mena holiday kå inũka rũgongo nä kå inũka kwa ndäirä aca rũgongo andå mathiaga rũgongo no mũno andå manjagia gũthiĩ rũgongo kuma tarĩki 20 after jamhuri tarĩki 20 kwa andå depending on your job andå he wĩra ningĩ ũtangĩonerwo thikũ 10 nona wa kwĩyandĩka rĩ he wĩho naguo ũngĩtara kĩrĩa ũkwaga wehera uge ũgũthiĩ ici ũgũthiĩ ithatũ kana wone gacĩra karĩa rĩu ũrĩa ũgũkorwo ũhete you are competitive no tũgona rĩrĩa twakorwo hũka cia kwendia nguo rĩ Christmas day nĩ twendagia wega na 24 rĩu nĩ wĩkoraga rĩu mũndũ nĩ abangaga ũrĩa kũinũka no ti kĩndũ kĩarĩ chama back in the days nĩ he hĩndĩ gwatuĩka andũ a Nairobi nĩ metĩaga ti atĩ ona mũthĩ gũtiĩragwo na andũ naguo rĩu mwenderio waguo naguo nĩ wakunderire nĩ gĩcagia andũ mamenyire maũndũ mũno na ũtheri ũgĩkinya macinani thikũ ici ndũngĩthiĩ kũhahũra andũ atĩ nĩ wariganĩirwo Gĩkũyũ ona nĩ ũgũthiĩ na gutha ũkore kĩa rũgongo rĩ ũkore kwanja nĩguo ũrarĩa kĩmera kĩu ukore mundu ona ni agũkũnjĩte nginya iru-inĩ agĩtuĩra na wewe ukire kumahora na ragged no ti kĩndũ kĩarĩ cama tandũ acio a Nairobi there are those who were known to be boastful yothe no ati a mũciĩ gũtuĩka atĩrĩ ang'ania nĩ etĩi mũno ona moka nginya na irio ciao gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ cama ta mokĩte magakorwo na inyuĩ mondo nĩ wĩikarĩte sawa nĩ mũrakorirwo mwehanda ona ciana nĩ ciĩragwo atĩrĩrĩ ũtikarĩe mĩthugwiti yao kabagiti kamwe ka mũthugwiti kaheo ciana itũra igima mũraganĩre ho akĩrĩo ĩrĩ kana ũmwe mwahanyana gũtirĩ mũndũ rĩrĩa mũthugwiti mũgima exactly mũndũ nĩ gĩcunjĩ nĩ mwaigua cama mũno mokĩte ũgakora rĩu mwĩna kanyamũ inyuĩ gũtirĩ mũratanya onao makarigwo atĩrĩ nĩkĩ mũtarĩ na wĩra wao kora mokire na macipũ nĩ mũgũtũmanĩte cianyu mboroti mwĩ sawa ona nginya mũtambũrũko wa ngũkũ ona kĩnywaji rĩ ũgakora andũ acio mũikarĩte oro hau rĩ we woka na probably mũcimina o marathakĩra mũ Faisal kanari show nimegũkuna gaitũ kau kanyu ndona ta gethi kidogo kau nĩ tũtumbũra narua kana wathiĩ gĩcagi ũgakora andũ nĩ makũrire we wĩciragia marĩ harĩa wamatigire ũkaigua ngwenda gũtũmanwo atĩrĩrĩ koge ngari yaku ĩ ha ũkarigwo ngari koge kamagũrire ngari na we woka na mũ Felipe woka na mũkahaya no nĩ waigua koge ena wandĩng'a wake ũkorio kawamaka nĩ atigĩte koge agĩthiĩ ũguo tũkuaga rĩu ĩno aragũrire manana maĩte ũgakorwo ena succeed itheru horeru njerũ mũtĩ mũigũ ona nĩwe ũkuĩra acũcũ wa mũrĩmwe we gũcite rĩu mũkahaya ũcio waku gũkũheithia bonga point itahana nĩ gũferry people around ĩno rĩ ĩno noka nayo ndikuona kiunokia karema kaharĩa ha Njiri ĩyo ngwĩciria ũkũmĩigua haha andũ atũtinde wĩra ũrĩa ũtũrutagia wa gũtindĩka gũthiiwo nĩ koge nĩyo bara kana ũgĩtige yakuo mũtware rĩu nĩ wakine guo ndĩrakwĩra ũndũ ũcio nĩ watũmaga mũndũ ũrigũ ĩka ũthiaga atĩa ũgakora gũtirĩ mbogi ĩgwetereire
orange wathomagira orange ukona kwa gado ni mathire wega kwaja urokoro wirigite ta miaka 3 mihituku ukora nyumba ya ituramu ri riu ni atwikire thito haria mbere ni maguthire ka mahiga Kiri tu gija gatas. Gatas na hot shower. Na thitima. Wazo kalau otemenya te ku hotspot ya ndu kero atiriri. Ndio kwenda password ya wifi. Ai ndi sawa. Yetwagire wifi kundu guku. Wewe kirete mandre bundles. Sia como hotspot amone to video. Rio kugura wale odia kora guora area kuendia is unsellable. Yes. Umo wendia ukagura ariwe. Ona ndwikara muno. Utahundukite na kanairo tondu kahaya no iretara. Ela Reure talanta sasa na talanta siku hizo yake ndo gitao talent and the new education curriculum the competency based curriculum CBC ni yakirira muno talents because the new world order talent pays and people get employed by talent amwa ito tore ni odo atarada situ ndema yes toro tarada thiko icire ni rari hamakirie muri yari hagatene yes in a big way in the new world. And you know, yes, the reality of the fact is, uti mundu taritarada yake. Iyo mundu akiheo. Maybe some discover it late, and some never bother to discover. No all mundu arekeheo yake. No koti kuina, koti kuhoya. All mundu ni aritarada. Uti mundu tarekeheo yake. Na ndari uhoro wa positive talent. Tondu wewe mundu gwa kwero maritarada ya uici. Titarada. That is a vice. Tena na titene muno tarada cirona gwa cie time wasters na kuri andu amwe itu makwa me very bitter tondu mauga jata ciao ni ciathimirwo maria nini the talent itarayukagio. Yes, it was yona gutari gutema tha na kurira githomo. Yes, ati wako ni wandikaga nyimbo wara yo ifuku ni ria kwandika mathabu uwe kana ria kwandika nyimbo icio ciaku ni mundu njui na ni mutungi wa ma nyimbo. Yes, mabuku make meri atungite nyimbo makaihura. Yes, ni maikirio kioro tene kio kiragiria thome no igwa riu kioneki ikirio kioro. Very bad. Mundu cio nginya nyani no gukona asamido. Na no ko nyimbo icio riu cingihitite. Na agatutura. Cikamutongia na agatongia andu wao. Wera gwo kone kuina ri uthi winithie kanitha. Tioro cio gutunga nyimbo hau. Te handu ha guthoma rathi gutunga nyimbo. Yes. Wewe ni masomo unakataa. Ngati watu kwaje riu wera watire. Ungiatwikire mundu wina comical, you know. You have a comic relief. Ni we ado to story. Wera gwo riu ucio ni uhi. Okagi marari. The comedy ni uhi. Mundu akani no heri. No mothio comedy is paying. Nekiona ando mari arevi guku. Ando muga mrevision ni amathekaia. Tondu he is living in his good old day. Jata yake ni athimirwo handu. Nyota ilizimwa. Muvira wate mange wona vanga. Muvira uthondeke ate yakuwe mwerima na nwe nairo ni cionekaga rugongo. Na rukinga rwa kuutunga. Yes, kwaja rukinga ru. Ugibe kahura wona githogithi gite handu gitundira. Wona kinairo ni ugatundira. Ugacoka riu kawogotha wega na and you know there are boys mathondeka muvira ucio nginya ukagia kindu gitagwo bounce. Yes, ukauthio thina uka bounce kubari guthondeka muvira na ni kuri riu athondekia muvira ura bounce na matiari aingi and it has a regular shape. Ito ndo ingi mathondeka muvira hana oblong.
Ucoke mubira ucio tondu utaha maĩ muthenya omwe tari rũĩ warugamia mubira ugatinangio ugacinwo no gatumwo siwa line ukawirorera hau thikũ ciganona nginya rĩo gakunĩku nginya harĩa ngoro yaku ĩkahilo koguo arĩ kwĩrorera mbĩrĩra ya kĩheo gĩaku na ndoma matũirie bitterness nginya ũmũthĩ wĩrutanĩirio getha material kwanja Gicagi ũgetha bearing nĩ ũmũthĩ Gicagi bearing nĩ ũgwetha bearing ti nyoneki umenye bearing nĩ getha ũreherwo it had to be outsourced and sometimes yoyaga ũhiũ waku wothe wa mbũkũ nĩ getha wĩgwatĩre bearing ĩmwe tu ya gũthondeka tiritiri ũcoke ũthondeke tiritiri ĩyo thoguo agoka atinangie nayo tu na confiscate engine bearing tana iheo nĩ cia no iheo nĩ ciakunĩkagwo they were endangered na ikahũrwo mateke endangered species ũru sini woinaga ndio tugete nyimbo ona no cio tangĩakio ni ote kwĩna ng'eni ũheo handu hapana no we ngwenda kuinĩra ng'eni hera we na manyimbo mau mako ona weragwa atĩ ũini nĩ ũkora takũingĩra ũkora-inĩ wawe aini koja atĩ ũtungĩte rwĩmbo rwa wendo rwa ndaci wĩine ndaci karuku wĩine ndaci gũkũ kwau nĩ mũkaina na mũkaguo icio nyota ikafunikwa nĩkĩo twahea rĩu taranda cia kwĩyethera na cia kũiya maembe na cia kũhaimba mĩbariti no there are people who would run like the wind mũno he andũ maigaga nona nyamũ no ĩtagwo triple jump ndwĩ haigagwo tũmĩtĩ he mũndũ wathiaga tũmĩtĩ tũu tũgatwarwo piũ actually I have seen people who would do bigger than the Olympic record ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ yes andũ amwe nĩ platform maimirwo na iheo ciao igĩkunĩkwo makĩaga opportunity na motivation there would be stars mũndũ eragwo rĩu we nĩ ũthome ũtuĩke ndagĩtarĩ no horo ũcio ndũrĩ thĩinĩ waku ona ũcio ũrakwĩra ũtuĩke ndagĩtarĩ mũhĩrĩga ũcio ndũrĩ waruta ona nurse kana ũtuĩke wokiri wokiri we ona ngona tene taranda rĩ we wĩ mũndũ wa mahenya no ũrabocwo ũtuĩke wokiri yes wathondeka arĩa mathondeka beats na kana ũkĩrwo nĩ kũgũrũka ũragũrũka na gĩthũngũ ĩtagwo beatbox there are people who would beatbox very well Gicagi to gũtiarĩ redio waigua rwĩmbo Nairobi ũkarũmaster kero mwana ũyũ nĩ aragũrũka ici nĩ mbũgĩ mwana ũyũ nĩ arega kũheo ndawa cia njoka nĩ njoka nĩ igũrũkagia mũndũ he do all that she wants isn't the baby sis no andũ mangĩatuĩkire a formidable music band ũmwe nĩ araina ũrĩa ũngĩ nĩ beatbox ũyũ ũngĩ nake arahũra mũkĩrwo nĩ ũrimũ nĩkĩo ona andũ makĩrakario nĩ aini akamwĩra hau ona atarĩ oire njata kwenda kabisa toka hapo toka DJ ya saa ngapi toka wale mwenda kuina nole sabido aisha yo no ni mwenda gatutura gado ekoboke wajo ngianyire gutuika ati dancer nduri aciaria matuko mundu ungiameria ati you can make a career as a dancer how where uthunguthe uri wono wenda gutonania ithuĩ turi andu maha amuhĩrĩga ũrĩkũ
dansa Rada tene. Nisia kinyagiririo thi. Nisia kinyagiririo ni gakundiki. Though again the edges of enlightenment. Gotiale exposure yo nyingi. Ya kinyasiari kumenya mwana no agacire na ke. Na keheo. Yes. Ona tene tene mu nori. Ni wathia ese yuko ruta ire oreku. Kana ko ri atiri. Kando na wira ucio waku wa radio ri hari undu ungi wika. Iheo imwe ni ibati icokio weru. Tukirora Kenya at 6 turore historical injustices. Yes. Ta iheo cia kundikiirio na ikirangiririo thi. Wega biu. No ko ne cio ikuhatura economy hari ariri. Mundu wa hodu akuya hurukio ni kuonwa akiruga mikorogo, he would be a chef today. Mwega muno. Yes. Na najiria ginya kiganda giake gia catering. Yes. No aringeirwa hari akindu amenyire kuruga no ngima na thukuma. Na gwakiriria githeri. Na wikia matumbe githeri-ini. Thaiko vira. Waja andu aria makoragwo na wira wa fine art gucora ni mwana o makiwisi muno mabuku muno. Yes. No kwaje iheo cia narangiririo ni iheo cia mubira na gucora na oini. No wonder we have never had a formidable national team ya mubira. Uruteku ni iheo cia rangiririo mici ugurangiririo bio nginya ukahurwo bara etara ni mubira. Kandi kiona aria mari very good artists ni undu wa kurihwo mari zotari gucora bica itari na ugai. Na via ciaku. Reure. Still on TBT. You see writing materials. This was stationery. Stationery. Mafuku, turamu, what have you. Maundu mo megire uke. Yes. Furuskapu. Na tuka furuskapu aige tuaciona turi agima. Twathie thoko ndari. Furuskapu. Yes. Na there's the other one. The writing part. But those ones I don't think they are in use anymore. The young girls of nowadays will not be amused. The writing part actually nitwaguraga. Yes. No waguraga urenda kwandikira ndem. Na gati akua aciugo nyingi. Riu ori urahia rugano. No wagura tuthanguke tuingi na he mundu there was a seasoned merchant Thukuru ciothe boarding endagia writing pad icio. Yes writing pad envelope ya marua na vitabu postmaster akoragwo postmaster general yes ari Thukuru writing pad uyu twari tuge mundu ndu wandu ta muthoni matangimenya ri toko tugemereirio miena na nikio riu twatwendaga tondu ndumiriri ro uratuma ri ni twendifocaga ni twagemagiriria ni agemagia wendo. Yes. Unlike Furuskapu is very formal. Yes. Kwaje riu wendo ria naguo wanyanyagwo ni ahikia hindi yo ri ni wendo wa ukunyira iratathi gatagati ga ibuku. No mwiki serious no nawe mundu sele. Yo nawe idiot. Perennial fool. Okunyete iratathi ibuku-ini. Yes. No niona ndumukuite no ritu. No kore ko neka iratathi karia wandika na feroti pen ni kanyua rangi. Quality ya ibuku iri yothi. Yes. No coke ugakunje oko gatari bahasha. Uthie wethere stapler ugakanye kacha. Niona we hana mwa Kenya. Kana tunya mutoto toke twakurekio ukaneana meci twagwitana cai kwanyu. Turifuret. Let's station nayo ri andu makiruragia design itiganite. Of course gwakire Thukuru cia ikiro bakora nginya ciana ni irahuthira karamu kio getagwo the Parker pen. Ate Parker Parker P-A-R-K-E-R. Yes.
icio ti cia polling station ndio kani weigua karamu kare hogakora ma director mama Jani geto ga gucaina ke cheki geto Parker yes ona mothe ugatira ithi aca gatire raithi karamu kau gaka 5,000 kamwe yes yo no akiona riu. Those ones were not polling station schools. They were not for people who were running in the vaccination centers and the helipads of politicians. And sometimes venues of political rallies. Yes. Kwa kwa nyine ko gya guya ndege mate kuria rutha. You see, you cannot land at Brook House. You can't. You would be sued. At your St. Andrews tour, you're already there. Who are you? No, go on a principle as we can mesmer. Ona ni aukenero horo cio. Yes. So ni ukuheciana ciake exposure. Na ni kwamba kugucio afisi. Ukimanyithio kwina harambi. Na tondu uri mutongoria ri. Yes. Ni uwicoko wa thiini. Yes. Watigio wa gatui. Ndio. Uzoka ha station riri. Okiri aria na Mario Marodi Thukuru. Isi kwali mihiriga ya turamu. Yes. Kwe mahuthagira biki o ino ya kawaida. Na ya hako. Yes. Kwe makona karamu keho na gokau numuno gakona ladies. Boys are by na karamu kau well. Keho ka harurukagio orangi. Na switchi. Kare switchi cia marangi ngurani. Yes. Girini, buraki, red. Ona aikarĩtio aikitie kana. Kego mwalimu akindicate kauga title volcanicity agacenjia kacha. Kahinya switchi gokere gatune andike. Weri Wona ndoi na gya kuhorania nakio. Ne buru yo gasamiriria oneka ni tai. Wewe na karamu kamwe and one that is struggling. Yeah. Karadi kagati ukafided. Yes. Ukaba kulifarifa. Second time una nitoigiragia eho gwakambia. Wewe kiro ruga na ugafira guoko-ini sir. Okamisi kwandika raini ngima. Yes. Osa kare ya kuandika ni. Uga kurudia roka-ini and you have to be very careful gatika here. The ball point. Kana weka mistake. Yes. Gacemanie na mucumari. Yes. Yeah. Kaulu ni kahuruka. Asa kore ni karamu kage. Hau ni ho amenya andu no ni mendete mundu akihera. Didi. Skopei. Giakuhe. Akamuona ko ni kabura. Giukuhe. Yuko kihuraga. Nuka wali zota kwandika na fejo. Yes. Urecokereria namba iro baadaye. Yes. Na fejo nacho no ciari ikiro. You see, there are people who were organized when it comes to pencil. Yes. Bakura aguragirwo fejo iria cikoga pack. Kwaja fejo itago HB. No muthiri okuo. Rugongo ndia kona andu aingi. Gona ari akigerio. Ari akigerio na ne thutha wa ciari gwetungumania. Yo ti andeire routine. Mahinda maya mangi wahuthagira fejo iho yakorwo icoretwo nduru. Fejo ciokaga ina nginya rafa mwena wa na iguru. Ukamba ukaria rafa ucio. Rafa wa uhurukagia muthenya wa mbere. Ukauria. Wa uria rafa ri. Yes. Gaka kairo ga thiini ga kwandika ri. Gaka horokera. Rabo. Watindayo no au gacokia. Na kwena wakora nginya ndiye kana ni malnutrition matuko mau ni ari ya fejo gatigwo na kagathi-ini kairu arandika na kuhega theri nio marathugu na bururi. Yes. Cio nio marathugu na bururi ukahara. Wewe wakoraga fejo ria arandika nayo ri nginya mwalimu akamuria atiriri we sure kirathi giki ni representative wa muhiriga wanyu. Ela fejo akanyitete undu rakona.
Why aren't you writing? I'm writing. With the what? This. Karungo. Gafejo. Where is your pencil? Eti fairness. Kwa nini hukusema ununuliwe ingine? Baba yangu alisema kwaja tugojee bonus. Wanaogwa kwa gethio. Wanaata ale printer tondu nakiona ki. Abo ai korogo wagie. Agena wakoraga, you see, there was also an instrument na diakona andu othe kirathi. On average kirathi gia polling station school re. Ya korona andu taya. Atano. Yetagwo sharpener. Yes. Ile ya gwacohia benjo. Yes. Na rugongo eto machine. Yeah, that was machine. There's nothing mechanical about it. No, it's a machine. How? It's making work easier. What's the machinery aspect? Utaidia gwacohia benjo. Kwema kona sharpener iria cia chuma. Cia duothe. Never had long lasting. It was long lasting. Yeah, chuma. Yes. No ngahiro ni mundu ya chuma ohuhe. Ohuhe. Remwa hetanagia oru muno. Wake metuhia. Rutuna twone tuigere. Ni tuyoto mundu athia gatoini nduko kero cagure ri orenda. Twa plastic. Aturio kuo. But plastic back then used to be tampered. Negaikaraga ya plastic nyumu. Yes. No agoro sharpener ri. Ejero roguo ri. Ni wekoraga ni ugire excitement. Ni urasape ni karamu muno. Ta muthenya wa mbere ni wageco hagia. Yes. Ugathi ukayua tagatuha ugacokia machine-ini. No ugakenio muno. Yes. Ni kaundu kau. Yes. Ugakenina benjo. Ukanina othe. You see high institution tari gutotho maira sit house. Ni kwari sharpener yanyithagio metha-ini. Te metha-ini. Yani like a G clamp. Ithe tu kirambi yanyithagio guo haria metha-ini ya mwarimu. Riu ri aria matari sharpener yao ri wathia riu ugathiururukia waikia karamu ugathiururukia. Aria meremetu. Riu yahana kioro gia kanju. Indo icio tiakinyire polling stations. Muciari sharpener uranyithio metha-ini gutaka. Yumite ku na kahando urathiururukia ta githima. Ona tutagitwo amiona. Tondu wa hinya iguru ikathamia waikia karamu wacoka ugathiururukia her ukaruta ekoi. Riu that was a free provision. No, that was now US aid. Polling station ni ngangane. Wewe hangie uri ogwecohia yaku. Sharpener cia polling station itiikaraga. One ni undu waruna nire especially ihi. Tondu yatuika excited. Kwaja iko ena bairo ya speed. Speed nayo ndiari raithi. Ndiari raithi speed. Ndio akora riu. Mwena uyu ngiutandikaga ri kawigiria sharpener-ini. Suhia. Keyunura. Naguo ni wekira sharpener mbaire njira ihenya muno. Ni gutuhia. Riu ndingiruta wira ungi. Yes. Sharpener. Ndigena sharpener. Yokone. Urakanyoi. Nago sharpener na kanyoi naguo ni gwabatara tinikangia gutemire uru muno. Ona nikio muciari aguragira mwana machine. Yes. Etemete na kanyoi. Yes. Na kwendo gina mali tunyoi tutu surgical. Kau kare komu. Ona ko ne kaigaga ugi gukira nasset. Nasset na publicity mako ona yo. Digwecia no mahuthire horo ucio muthi. Tondu logo yayo ri. Yakoro kanyoi kau gatina netie Kenya.
That was about doing marketing. Karengete kĩng'ang'i na nuthu.